Makĩria ma ngenge 30,000 na atumia 60,000 nĩmakuaga o mwaka bũrũri-inĩ kumana na wagi wa motungata ma thibitarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mũtumia akinya ihinda rĩa kũheo mwana. It is estimated that about 6,000 women and 35,000 newborns in Kenya die annually from various complications. The delay in reaching health facility due to transportation challenges that have been explained very well, and delay in receiving timely healthcare interventions. Nĩguo kũnyihia namba ĩno, thirikari ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom na anyiti itemi angĩ nĩmarugũrĩtie mũbango ũretwo M-Mama ũrĩa ũrenyitithanagia arigitani na atumia arĩa mohete nda ĩndĩ marĩ kũraya na mĩciĩ na makahanyũkio ĩmwe kwa ĩmwe nginya mathibitarĩ-inĩ gũtarĩ marĩhi. M-Mama is an affordable emergency transport service connecting mothers and newborns to vital life-saving healthcare in rural areas and in other countries such as Tanzania, Lesotho, and now coming to Kenya. This 24-hour service utilizes mobile technology to ensure that medical workers can respond to emergencies. M-Mama is effective because it provides coordination and management to strengthen the existing healthcare and transport provision, augmenting it with volunteer community. Kambuni ya Safaricom ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti iria ikoragwo na mũtambo wa kũmenya atumia arĩa mohete nda na marĩkoragwo makĩaranĩria nĩguo kũmatangĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũtambo ũyũ nĩ ũrahũthĩka mabũrũri-inĩ mangĩ na ũragathĩrĩrio nĩ kũnyihia ikuũ cia ngenge na atumia na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ makinya mathibitarĩ-inĩ na ihenya. We leverage technology to prioritize health interventions, raise awareness, and map all pregnant women in high burden counties as well as communities in hard to reach areas in a bid to promote positive maternal health outcomes. Nĩ mũbango ũgathĩrĩrio nĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ makiuga nĩ njĩra ya mwanya ya kũhũra njeki mĩbango ya thirikari ya gũtigĩrĩra atumia aritũ nĩ matungatĩrwo wega na gũtirĩ ona ũmwe wathinĩkana. I'm happy to note that M-Mama is aligned to Kenya's development and health agenda and will provide an opportunity to strengthen primary health care and digitization in the health using the digital health platform. M-Mama is another step in ensuring that our women have access to the highest attainable health services. Kambuni ya Safaricom ĩigithĩtie makĩria ma mirioni 150 rĩrĩ gĩkundi kĩa USAID kĩigithĩtie makĩria ya mirioni 75 gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Safaricom through M-Pesa Foundation has just invested just over $1 million, about 150 million Kenya shillings, to fund the one-time setup costs. I am pleased to announce that USAID will contribute $5 million to support the rollout of M-Mama to Kenya. Kuma mũtambo wa M-Mama ũrugũrio, atumia 28,000 nĩ magunĩkĩte na ikuũ 900 ikarigĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.